Kwĩragwo kũinĩra mũndũ wĩna kĩeha ngoro-inĩ, mũndũ ũkoretwo wĩna kĩũndũ ngoro-inĩ, no ta kũruta nguo hĩndĩ ya heho kana gwĩkĩra kĩronda cumbĩ. Ũngĩkora mũndũ wĩna thĩna, kaba wambe ũmũhingĩrie bata wake na ũmũteithie ũrĩa ũngĩhota handũ ha ndeto nyingĩ. Mũthenya ta wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka marĩa mahanĩkire hau mĩaka ya gabere nĩ atĩ Bũrũri-inĩ wa Uruguay, Uruguay ũkoragwo wĩ bũrũri ũkoragwo gĩtarũ-inĩ gĩa South America, nĩrĩo magĩire wĩyathi, koguo ũmũthĩ nĩrĩo marakũngũĩra wĩyathi wao, na mamũkĩrire wĩyathi wao mwaka-inĩ wa 1925. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV na maya nĩ mohoro gĩtaũ, ngĩkũnyita ũgeni mũno. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Na tũkwambĩrĩria na gũthiĩ kũrĩa nginya Rift kũrĩa gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos nĩorĩtie seneta wa kaunti ĩyo Kipchumba Murkomen kũregeria mũrũgamo wake wa kũregana na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna ũrĩa ũrehete ndũgamano nene mbunge-inĩ ya Senate. Tolgos augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩa watemanirio mbunge-inĩ ya Senate nĩ ũrĩa o ene ta magavana mendekithĩtie mbere ya ũtwarithio mbunge-inĩ ĩno, na Murkomen ndagĩrĩirwo nĩ kũregana na mũtaratara ũyũ ũrĩa arauga nĩ ũkũguna kaunti ya Elgeyo Marakwet. Augĩte angĩkorwo mũtaratara ũyũ ndũngĩhĩtũkio, Murkomen nĩ agakorwo na ciũria egecokeria agacokeria mũingĩ wa Elgeyo Marakwet amu nĩ ũmahete kĩgĩna makĩria gĩa kĩrĩa mamũkagĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwa mambo ya formula ya CRA, unakumbuka kwamba hapo awali ni kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye tuliweza kuandamana tukaenda kule Senate tukaongea na kamati ya Senate ya Finance kuhusu second generation formula. Tuliweza pia kwenda kule CRA tukaweza kuwasilisha hoja zetu ama malalamishi yetu kulingana na ile fedha ambayo tunapata kupitia hii second generation formula. Na nafurahi kwamba ile safari ambayo tulienda Nairobi, CRA waliweza kuketi chini na wakasikia malalamishi yetu. Pia kamati ambayo iliangalia hiyo formula kwa Senate waliweza pia kuangalia na wakaona counties ambao wameumia kuanzia 2013 waweze kusaidiwa. Na inatushangaza sana kwamba wakati kaunti ndogo kama Elgeyo Marakwet na kaunti zingine ambazo walinyang'anywa haki zao kupitia kwa first na second generation formula, tulipoongezewa pesa, watu ambao wanakataa kupitisha hiyo formula ni pamoja na seneta wangu ambaye anajua vizuri sana kwamba Elgeyo Marakwet challenges ni mingi, shida ni mingi, pesa ni kidogo. Nafikiri kama kuna seneta ambaye angekuwa mstari wa mbele kupitisha hiyo formula ni seneta wa Elgeyo Marakwet, Kipchumba Murkomen. Jambo la pili nataka kusema kwamba sio ukweli kwamba kuna kaunti ambayo imenyanyaswa. Ingawa kama kuna kaunti ambayo imenyanyaswa ni zile kaunti wameongezewa fedha. Umesikia kuna counties ambayo population yao pamoja ukikompea na pesa ambayo wanapata hailingani. Na ndio maana tunasema hata ile mazungumzo ambayo inaendelea saa hii kama itafanya hiyo formula ama itabadilishwa ili kaunti kama Elgeyo Marakwet ipoteze fedha, wananchi wa Elgeyo Marakwet sasa mtajua ni nani alisimama na nyinyi wakati wa shida na ni nani ambaye amesimama na nyinyi. Tumeona kaunti kama Nandi, Senator Cherargei amekuwa mstari wa mbele kutetea hii formula kwa sababu inafaidi watu wake. Kaunti ya Uasin Gishu, Senator Professor Kamar amekuwa mstari wa mbele. Na sisi sasa kama Elgeyo Marakwet tumekuwa wale wenye ni kama hatutaki pesa ije kwa watu wetu. Tukiuma Elgeyo Marakwet tuthiĩ rĩu nginya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa barabara ya Gĩtugĩ gũthiĩ Mĩoro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo na makĩria ma mĩaka 10 rĩu nĩ ĩrĩkĩte na ũrugũria wayo ũrahanĩka ũmũthĩ. Barabara ĩno ĩratũrĩte ĩthiũrũrũkĩirio nĩ ũteti kuma o hĩndĩ ya wathani wa ambunge erĩ arĩa nĩ John Michuki na JJ Kamotho. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi niwe wĩhandĩte mwena ũcio, rĩu tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wambui, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, ndĩraigua kwĩna maũndũ mothi wa na mbere mwena ũcio wa kaunti ya Murang'a, mwaro nĩ waku ũtũthererie ici. Ĩkoretwo yakĩtwo gwa kahinda karaya mũno, ga kahinda kahinga o kĩndũ mĩaka 10, ĩrakagwo nĩ kambuni ya Nyoro Construction Company. No barabara ĩno kĩrĩa gĩatũma yakwo na mĩaka mĩingĩ ũguo nĩ gwatũraga ũteti wa hau kabere, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũmbunge wa Mathioya wetagwo JJ Kamotho na mũmbunge wa Kangema wetagwo John Njoroge wa Michuki. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo makĩranaga me kũrĩa mbunge, Michuki akauga barabara ya gũthiĩ Gĩtugĩ ndĩrĩ yekĩrwo rami, nake Kamotho akarũgama akamũria kota inũkaga na nĩkĩo ũroiga bara ndĩrĩ yagĩkĩrwo rami. No kahinda-inĩ gaka bara ĩno nĩ yarĩkia kũrĩka, na haha ndũgamĩte nĩho tũrarĩkĩrĩirie. Ĩno nĩ ndaraca ya Gĩtugĩ, na ndĩrenda tũnyitanĩre na aikari a gũkũ matwĩre gĩkeno kĩao. Na oho nĩ makoretwo ũka kinya ikinya rĩmwe haha, oho nĩ makoretwo na tũndũ makoretwo makĩarĩrĩria twĩgiĩ gũkorwo mĩciĩ yao yatigirwo harĩa ngũka igũrũ. Ũkũrora harĩa rĩtwa na njĩra nguhĩ, thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ na gĩkeno kĩanyu kũrĩ thirikari tondũ nĩ mwakĩrwo bara? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Josephat Shira. Mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho nĩ tondũ wa barabara ĩno itũ ya Gĩtugĩ, nĩ tondũ twanakorwo na mathĩna maingĩ mũno barabara-inĩ ĩno mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Kũndũ gũkũ twatũrĩte na mathĩna nĩ tondũ nginya ngari gũkũ citiahotaga gũthiĩ, kuonekaga rĩngĩ ngari ĩmwe harĩ mũthenya, nĩ tondũ ona ĩyo ĩmwe ĩroka ĩroka na njĩra ya kũgiginyana, nĩ tondũ akorwo nĩ hĩndĩ ya mbura ngari ĩyo no ĩtindĩkirwo nĩgetha ĩkinye kũrĩa kwĩna rami. No rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona barabara nĩ njega, nĩ tondũ rĩu nĩ tumĩte nduma-inĩ tũkaingĩra ũtheri-inĩ, nĩ tondũ nĩ tuonete ũndũ mwega na twahota kũrĩma indo citũ mĩgũnda nĩ tũrĩhotaga kumĩria wega, nĩ tondũ barabara nĩwe ĩkoragwo ĩrĩ ũtheri wa maũndũ mothe. Na o still nginya ona ndaraca, gataraca karĩa tũrarĩ nako kararĩ gataraca kanini, gataraca ka mathĩna maingĩ, nginya ngari nĩ irokaga nĩ ũndũ ũrĩa gakunderete, rĩngĩ ngari igoka cingĩrĩte rũĩ, tũgatũraga na mathĩna ma gwethaga andũ rũĩ gũkũ arĩa matwarwo nĩ rũĩ rĩrĩa ngari ciagwa gũkũ rũĩ. Koguo nĩ tuonete umithio harĩ barabara ĩno gũkorwo ĩrĩkĩte. Koguo nĩ thirikari o kambuni ya Nyoro na injinia Mugo ũkoretwo arũgamĩrĩire barabara ĩno, nĩ tũkwenda ona gũkĩmatũgĩria nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega. No still ona kũhana oro ũguo nĩ tũrĩ na tũmathĩna tũnini tũngĩenda thirikari ĩtũrore igũrũ rĩgiĩ barabara ĩno harĩa ĩgerete, ĩgerete haitũ mũgũnda-inĩ, na nĩ handũ tũratigirwo tũrĩ ngũka igũrũ, na nĩ handũ gwati mũno hakĩoneka, nĩ tondũ twanakorwo tũgĩteta igũrũ rĩgiĩ hau ũrĩa haikarĩte mũikarĩre waho. No twende thirikari akorwo nĩ mũgũnda ĩtũgũrĩre mũgũnda nĩgetha tũgĩteithĩke, tuone nginya ona mĩikarĩre itũ ĩtuĩke ya kwagĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩa tũikaraga ho nĩ mathĩna, nĩ tondũ no ũkĩre rũcinĩ ũkore nĩ hatuĩkire ona wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiumĩra barabara, tondũ ona gacĩra karĩa keho ona mĩingĩrĩre yaho no mathĩna. Nĩ ngatho. Reke tũigue injinia barabara ĩno. Ũka Injinia Kariũki. Barabara ĩno ona waigua yakwo na ihinda iraihu ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Injinia Kariũki na mũndũ ũgwĩtwo Injinia Mũgo matũraga haha matigĩrĩire atĩ wĩra ũyũ nĩ warĩka, na nĩ tũracokia ngatho mũno. Injinia, ũkũrora harĩa wambĩrĩrie na marĩtwa maku, wĩra ũrĩa mũritũ mũrutĩte wa gwaka. Thengiũ Wambui nĩ ũndũ wa gũka kũrũmĩrĩra bara ĩno, na njũĩ nĩ wega tondũ ona nĩ ũrũmĩrĩire bara ĩno kahinda kanene mũno, na kũrũmĩrĩra ona kwanyu no gũteithĩtie. Wa mbere nĩ kuga atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩakwo. Challenge iria ciĩkuo no ta iria nĩ iria nomo, tondũ ũgĩthiĩ wĩra nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa kĩra expectwo, na ithuĩ ya ikuo ithuĩ tũtirĩ na thĩna, wĩra witũ nĩ tũũĩ, na nĩkĩo ũrona Wambui njĩra ĩno nĩ ĩratuĩka, ndikwenda kwĩrutĩra ngũbia, no nĩ kũratuĩka nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno Mũrang'a nĩguo. Kũu nĩ kaunti ya Murang'a nũthi wa na mbere wa barabara arĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ inya iria mũtongoria wa bũrũri augire nĩcio erekeirie bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere, o rĩrĩ ndereti ya ungumania wa kĩgĩna kĩa mũrimũ wa COVID-19 ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria matiganĩte nĩ morĩtie minista wa ũgima Mutahi Kagwe kuoya ũigĩrĩrĩki na kũhithũria na kwanĩka arĩa marerĩkana gũkorwo maungumanĩtie kĩgĩna kĩu nĩguo makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Wanjirũ wa Boro nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kĩgĩna gĩa COVID-19 na kĩrĩa kiungumanĩtio nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria matiganĩte arĩa maungumanĩtie kĩgĩna gĩkĩ makĩenda makinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao thibitarĩ-inĩ ya Kĩjabi mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa marĩ mawathe mbunge-inĩ ya bũrũri David Ole Sankok nĩ athiĩte na mbere na kũũria andũ a wendi mwega na arĩa marateithagĩrĩria thirikari na kũmũhe kĩgĩna kwaga kweheria ũteithio wao. And we want to tell the Ministry of Health, led by Mutahi Kagwe, that every day you update us on the number of deaths of COVID-19 in the last 24 hours. We also demand to be told the number of COVID-19 millionaires in the last 24 hours, kwa sababu Wakenya lazima wajue ukweli, kwa sababu hao ni wauaji. Mtu mwenye anaiba pesa ya kusaidia watu wasikufe, yeye ndio muuaji. So we demand answers from the government and Mutahi Kagwe should take responsibility because he's the head. Mũmbunge wa taũni ya Thika Wainaina Wajangũ nĩorĩtie thirikari ciothe cia kaunti gũkorwo ikĩigĩrĩrĩka harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrongoreirio mbara ya mũrimũ wa COVID-19. Gũkũ nake mũrunawe mũmbunge wa Lari John Mburu akĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndeto ĩno. Ministry ya Health no nginya ĩgerie kuoya thimbo nene muno gũtigĩrĩra nĩ yanina ungumania, tondũ nĩ tũrabatara thibitarĩ ta ici matũra-inĩ, nĩ tũrabatara thibitarĩ ta ici citeithĩrĩrie aikari othe a gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ, na nĩgetha thirikari ĩtongoretio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta mũrĩka mũno rũhonge rũrũ rwa thibitarĩ. Rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno ũkĩũria ngavana ndagĩtarĩ James Nyoro gũtigĩrĩra nĩ yagaya ũrĩa kwagĩrĩire kĩgĩna kĩa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩno. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ũrugarĩ wa mũingĩ wĩgiĩ kĩrĩa kĩrekwĩrwo atĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩhũthĩrĩtwo ũru nĩ rũhonge rwa KEMSA, ona gũtuĩka rũhonge rwa ũthuthuria na ungumania nĩruo EACC nĩ rũrathiĩ na mbere na kũrora ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tukiuma riboti-inĩ ya Wanjirũ wa Boro, tuthiĩ rĩu riboti-inĩ ya Ngina wa Wandurwa, kũrĩa waki wa ndemu ya Karĩmĩno ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩcereirwo na ihinda rĩa mĩeri ĩĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa maĩ Sicily Kariuki akiuga gũtuthũka kwa mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macoketie na thutha waki wa ndemu ĩno. Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte, no kwa ihinda rĩa mĩeri igana ũna wĩra ũyũ ũkoretwo ũgĩkururia kinyagia rĩu arĩ gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩrĩkĩrĩire. Thutha wa kũrĩkĩrĩria marĩhi kũrĩ andũ arĩa marathamio nĩguo kũhe kanya waki wa ndemu ĩno, rĩu thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya ũrĩa waki wa ndemu ĩno ũgũthiĩ na mbere ũtekũhĩngwo nĩ gũkorwo kuo kwa mũrimũ wa coronavirus. Ũhoro wa COVID, tondũ nĩ tũĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũtwarĩte na ũka delay project ĩno. Project ĩna delay ya mĩeri 2, no mĩeri ĩyo 2 nĩ twetĩkanĩria atĩ nĩ tũkwambĩrĩria, employer, contractor nĩ ekwambĩrĩria kũrutanithia wĩra na employer mathaa 24 ategũtithia, nĩguo mĩeri ĩyo 2 macereirwo mahote kũmĩ recover. Rĩu mwene kandarathi ĩno agĩtanywo kuongerera aruti a wĩra hamwe na kũruta wĩra mathaa ma mũthenya na ũtukũ nĩguo wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩre na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ twaria na engineer ũrĩa ũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ, engineer Thoita, na ndona niĩ mwene, tondũ nĩ ndokĩte gũkũ February, atĩ project no ĩrathiĩ na mbere, na thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo wa mĩgũnda njokeria aikari a gũkũ, tondũ nĩ metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na thirikari na mĩgũnda makarekereria, nĩkĩo project ĩno ĩrathiĩ na mbere. Waki wa ndemu ĩno ũtanyĩtwo kũnyihia thĩna wa maĩ kũrĩ makiri ma aikari kuma Gatũndũ ya mũhuro, Thika, Juja, Ruiru na icigo imwe cia Nairobi. Ĩgũkorwo ĩkĩtũmĩkĩra andũ aingĩ, andũ 850,000 a Nairobi, a Kiambu, na nĩ project ĩna bata mũno, tondũ ũrĩa tũĩ maĩ bũrũri-inĩ tũtiganĩtie. Waki wa ndemu ĩno ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Famĩlĩ itanyihĩire 200 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao gũthinĩkanio nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie hathara nene, arĩ hamwe na kũhumbĩra thukuru wa mũthingi wa Kikuyani ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Mũringi wa Ngure nĩwe ũratũtambũrũkĩria ici. Ĩno nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩte aikari itũra rĩa Kikuyani kaunti-inĩ ya Narok, hathara ya mũiyũro wa kĩguũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makĩria ma andũ 200 mathame mĩciĩ-inĩ yao Thutha wa mĩciĩ yao kwarahirwo nĩ maĩ. Imefagia maboma, kuna wenyeji wamehama. Mashamba mengi ilikuwa hii maji imekuta mingi ikiwa na chakula, kwa hivyo chakula yote ikaharibika, ile yote ilikuwa hapa. Sasa hivi hawa watu wameenda kuishi mahali ingine, kwa mashamba ya watu wengine, maboma zingine, manake sasa hapo ni kama ni mahali ya hatari. Aikari arĩa rĩu marĩkĩtie gũthamĩra kũndũ kũngĩ kũrĩ igũrũ maugĩte makoretwo hatĩka-inĩ ya kwarahĩrwo kwa ihinda rĩa mĩaka 15, na rĩu makiuga mwaraho ũyũ nĩ ũkĩrũkĩte kuona thukuru ta ũyũ wa mũthingi wa Kikuyani ũkirie kũhumbĩrwo wothe nĩ kĩguũ. Tayari tunaona kama sasa hii imekuwa permanent, manake huko juu, so sasa hii maji imetoka mbali. Hii maji vile hii maji ilikuja ni wakati kulikuwa na mvua. Sasa ndio hii maji ilianza tu ya mvua, alafu ikaanza sasa kuteremka mto kutoka huko juu. Hata kwa wakati huu bado tu inafurika. Na rĩu nĩ mathingatĩte thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Narok meke mĩtũkĩ gũthamĩria thukuru ũyũ kũndũ kũngĩ kũrĩ igũrũ arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũnecokera rĩngĩ, na oho gũtigĩrĩra arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩ agitĩre na mathiĩ na mbere na mathomo mao. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ituletee usaidizi kwa hii shule yetu ya Kikuyani, na hata kwa hawa waathiriwa wenye waliathiriwa na maji. Kuna wengi sasa wako town, kuna wengi wana makao wameomba kwa majirani mahali ya kukaa. Kuringana na aikari a gũkũ, mwaraho ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kũiyũra kwa demu ya Kikuyani ĩrĩa ĩtuĩte thingo, na rĩu makĩũria thirikari na rũhonge rwa kũhĩtana na moritũ mahĩke gũteithĩrĩria arĩa mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao, makiuga namba ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko ĩthiĩte na mbere na kuongerereka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sasa ukienda Narejiangare ama Ndulele Health Center unapata percentage kubwa ya watu wale wanatreatiwa mambo ya typhoid ni watu wa Kikuyani. Inamaanisha kwamba maji hii sio very clean, sio clean vile inatakikana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Tukiuma Narok tuthie riu nginya Naikuru kuria mundu umwe akuire kiroko gia umuthi na ungi umwe atigwo akihonia nguraro thutha wao kuguthwo ni ngari ya ukui wa muingi barabara-ini ya Geoffrey Kamau tauni-ini ya Naikuru. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu, ngari ino ikuragira maabithaa a borithi kuria iringire ehitukiri na aria mekugeragira barabara-ini. Waithira wa Kihara niwe uratutamburukiria ici. Ngari ici cia ũkui wa mũingĩ taũni ya Naikuru ikoretwo igĩtitimũrana na maabithaa a borithi kwa ihinda, mũtugo ũrĩa wanjĩrĩirie makĩria thutha wa ngari ici kũrutũrũrwo taũni gatagatĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Na ona thengia ya kũheo icukĩro ngũrani cia gũkuĩra athii nja wa taũni ya Naikuru, imwe wa sacco ici ikoretwo ikĩagarara watho na kũingĩra taũni gatagatĩ, gũkũ ingĩ igĩkuĩra athii barabara-inĩ ĩno ya Geoffrey Kamau, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria nditimũrano gatagatĩ ka ngari ici na maabithaa a borithi, ũndũ ũmwe na arĩa a kanjũ. Tuna matatu zingine kama Moraine, matatu kama za 4NT, hatujaiona zikimbizana na polisi. Mbona ni matatu tu za Ngata, matatu za Mau, matatu za Njoro zinaua watu wa bodaboda kila wakati? Kwani sisi wenyewe kama serikali ambaye haitaweza kutusaidia, tuko na uwezo wa kujiulizia? Kwa sababu tukubali damu wenzetu na wao hapa, mtu anauawa na anapotelea hivyo hivyo. Sisi wenyewe hatuna pesa za kushindana na polisi. Kwa sababu matatu wana pesa, ndio kama wana pesa, si watengeneza barabara yao. Kwa sababu polisi kabisa wamejaribu, wamekimbizana kila wakati kila wakati. Hapa watu wamekufa watu zaidi ya 6 kutoka pale kuja hapa KFA. Mutino wa umuthi uria utigire mundu ũmwe akĩũrwo nĩ muoyo wake uri maciaro ma nditimũrano ici. Ngari ĩno ya ũkui wa mũingĩ ĩkĩrĩkana nĩ gwĩthara ĩgwĩtharaga kuma kũrĩ maabithaa a borithi thutha wayo gũkorwo ĩgĩkuĩra barabara-inĩ ĩno ya Geoffrey Kamau, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kitu ambacho kimetukasirisha sana ni matatu ambayo ni ya Njoro Line, hiyo exposed. Inakimbizwa na polisi, inavuka barabara, inagonga watu na inaua watu, na kesho iko hapa hapa. Kwa hivyo hilo jambo halitufaishi kabisa. na tuna haki ya kufanya maandamano kama watu wa bodaboda, kwa sababu tuna uchungu mwingi sana. Na tunaomba county government ya Nakuru hizi ma pavement wameweka waweke zebra crossing, sababu wenzetu hapa wanakufa wakingojea kufunga barabara, wanangojea kufunga barabara, wanakuja kikongwa. Kama ni kuweka zebra crossing ama wafunge wasibe hizi mahali watu wana cross kwa barabara, juu mwingine ana cross barabara anakongwa na gari pale pale pale. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyoneire mũtino ũyũ na arĩa mokĩrĩire ũramati wa ngari ici cia ũkui wa mũingĩ thĩinĩ wa taũni ya Naikuru, ũndũ ũmwe na maabitha a borithi kumana na mũtugo wao wa gũtitimũrana na ngari ici. Hii ni uregevu wa upande wa serikali, upande wa polisi base commander na hata county commander wanafaa waje watatue jambo hili na watu wa matatu na county commissioner wenyewe waje hapa, kwa sababu hii mbio ni ya polisi na dereva. Wakiteremka hapa chini, mchezo unaishia hapo, matatu inarudi hapo hapo. Kwa hivyo kama wanataka kusuluhisha hili jambo, waitane na wenye sako za matatu na wakubwa wa polisi wamalize hii mbio hapa kila siku. Hao mapolisi wajue sheria, najua ndio wameenda shule sana kusoma sheria. Wanafaa hata kama gari imefanya makosa, ako na simu apige picha, alafu ataitai aishike aipeleke ndani, lakini kuliko kufanya hivyo, sawa jamaa ameenda na maybe alikuwa anaenda kutafutia watoto wake. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makoretwo magĩtetia itua rĩrĩ rĩa kũrutũrũrwo nja wa taũni ya Naikuru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩgomo ya ngari mahinda kwa mahinda. Ĩndĩ thirikari ya Naikuru ĩkoretwo ĩrũmĩte kĩni kũregana na itanya rĩa ngari ici gũcoka taũni thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithera wa Kĩhara. Ndeto ya kĩeha mũno hau, tũgũkĩhoka maabitha a borithi arĩa onao makĩyoneire mũtino ũcio nĩ makuoya makinya ma kĩwatho, tondũ muoyo wa mũndũ ti wa ngũkũ. Tũgĩthiĩ rĩu nginya metha-inĩ ya biacara nĩ atĩ bengi ya Cooperative nĩ ĩrĩkĩtie mũtaratara wa kũiyũkia bengi ya Jamii Bora, no nĩ thutha wa honge ciothe cia kũnyabara bengi gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkia ũnyitanĩri ũyũ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gideon Mũriũki, rĩu bengi ya Jamii ĩrĩheanaga motungata ĩgĩtwo bengi ya Kingdom. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩu hatirĩ nganja mũbango wa kũnyitithania motungata ma bengi ya Cooperative na bengi ya Jamii Bora nĩ mũrĩku, na rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa shares cia Jamii Bora ĩrĩa kuma rĩu ĩrĩtagwo bengi ya Kingdom. Mũbango ũyũ wanjĩrĩirio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ rĩrĩa bengi ya Cooperative yonanirie matanya ma kwenda kũiyũkia na gĩcunjĩ kĩa 100 na mũtaratara wa ũrĩa bengi ĩbatiĩ nĩ kũnyitana ũkĩanjĩrĩria kũrũmĩrĩrwo. Mũbango ũyũ ũgĩkuruhania bodi ya bengi ya Cooperative, anyiti itemi na honge itiganĩte ta CMA, CAK na bengi nene bũrũri-inĩ nĩyo CBK. Gũkinyĩria mweri wa gatandatũ nĩguo bengi ici cierĩ ciakinyanĩirie ũiguano thutha wa bengi ya Cooperative kũrĩha kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 gĩa kũrũgamĩrĩra mũigana wa shares cia gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 ta ũrĩa maiguithanĩirie. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari kũgerera bengi nene ya bũrũri CBK, na rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩrĩkĩtie kũmba bodi ya andũ arĩa megũkorwo magĩtongoria bengi ya Kingdom, hamwe nao arĩ Margaret Karangata ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ, Macrod Malonza, Julius Stinei, Dr. Gideon Mũriũki na Anthony Mbũrũ ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Kingdom. Na rĩu kũrĩka kwa ũnyitanĩri ũyũ nĩ gũkũnyita itemi nene harĩ kũgacĩrithia motungata ma honge ici cierĩ na gũcihe mweke wa kũhota kwĩgacĩrithia gatagatĩ-inĩ ka mabengi mangĩ thĩinĩ wa wonjoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, mũbango wa arutwo gũthomithio marĩ hamwe mĩciĩ-inĩ rĩu nĩ wambũrũrĩte ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ga atongoria matiganĩte, na mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari akiuga atĩ hatirĩ na ũtheri wĩgiĩ mũbango ũyũ. Wangari augĩte atĩ arĩa mabatiĩ gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wagacĩra matironekana gũkorwo meharĩrĩirie kũigana, noguo ũhotekeku mũnene wa gũcokerwo kwa mũbango ũyũ ndũkerũgamia. CS Magoha ametuzungusha sana bila kutupea plan yoyote. Ya mwisho akasema sasa mpaka president aseme. Surely kama ni president alikuwa angesema kitambo. Wewe ulikuwa unatuambia tungojee nini? Hii community education na machifu wetu wako hapa, they can assure us hakuna kitu wameambiwa, ama mmeambiwa itakuwa aje? Nani watafanya kusomesha watoto? CS Magoha apatiane framework ambayo inaeleweka. What does it mean? Machifu wametrainiwa, sababu hawa ndo wanajua vijiji. Nyumba 10 wametrainiwa. Hata sisi tukue hapo tusomeshwe, itakuwaje? Watasoma aje? Cause otherwise tutakuwa tukiongelea Nairobi, kumbe huku chini mambo ni tofauti. Hatuelewi hii community education itakuwa nini. Tupatiwe proper guidance, proper framework, sababu corona haiishi kesho vile tumeona, lakini tunashukuru namba zinaenda chini, na hiyo ndo mambo tunafaa kukua tukiongelea, si referendum, si nini. Saa hii kwanza tufikirie watoto wetu. Kwĩragwo mũthia wa ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũngĩ. Hau nĩho twakinyĩria mũico mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgũkorwo rĩu tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcanjamũrwo nĩ DJ Karis. Niĩ tũrĩcemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Gĩa na hwaĩ-inĩ kana gĩa na mĩaraho mĩega, na ũririkane ũtuĩke mũndũ wa kũhe arĩa angĩ mwĩhoko, no ti kũmoraga ngoro. Tindia wega.